Ndakũgeithia Njũng'wa Diaspora Tradition o harĩa ĩrĩ, amũkĩra ngatho citũ. Nĩ mũthenya wa mwana wa mwanya mũno, niĩ njĩtagwo John Mũngai na nĩ mũthenya wĩna gĩkeno kĩingĩ mũno ngĩmwĩra atĩ nĩ tũthiĩte wega na ngagĩkenera ũndũ ũcio tondũ harĩa harĩa twarĩ tiho tũrĩ, nĩ tũkinyũkĩtie ikinya rĩngĩ rĩega. Na ngĩtangatha kuga redio itũ nĩ ĩthiĩte wega, nĩ njũĩ twĩ mĩena yothe, mwena wa Facebook ũndũ ũmwe na YouTube, ngakiuga nĩ thengiũ nĩ ũndũ Ngai nĩ atũteithĩrĩirie gũkinya ikinya rĩu. Ũguo angĩkorwo nĩ ũrĩ na gacũũ gaku kana na show yaku na twĩna platform tũkũhingũra nĩgetha hihi ũngĩkorwo no wĩke kaũndũ kana no uge kaũndũ, rĩu tũgagĩkorwo tũkĩrĩ hamwe. Tũgakũhe platform ĩyo, ũgatũhe mũthenya na ihinda na nĩ wega nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Na ngacokia ngatho ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa support yanyu inyuĩ mũsapotĩte na mũthiĩ na mbere na kũ support na gũ share show citũ ona gũtũbuatĩrĩra mũno makĩria na gũtũhe subscriber cianyu, ndioyaga ũndũ ũcio arĩ o ũguo, nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ amũrathime o harĩa mũrĩ. Nĩ ũndũ hau tũrĩ tiho twarĩ na nĩ ikinya rĩega mũno tũthiĩte na mbere narĩo. Ngakiuga we wĩ hau tondũ namba citũ ikĩrĩ hau mũtandao-inĩ, ũigue wĩna show ũngĩenda gũtũhe wĩ mwena either wa Facebook kana YouTube, fans akwa mĩena yerĩ, na rĩu tũrĩgĩthiaga twĩ direct YouTube na Facebook nĩgetha tũgakorwo tũkĩmathia ũritũ wa show citũ na wagĩrĩru mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo John Mũngai na no ngũcokera o rĩngĩ njuge ndĩ mũkenu na nĩ wega nĩ ũndũ mũthenya ũyũ nĩ ndamwĩra uma wa mwanya wa gũtangatha redio itũ nĩ ĩthiĩte wega na nĩ twanjĩrĩirie kũruta platform he mũndũ o wothe harĩa arĩ oya namba ĩyo tũmenyithie rĩu ũgakĩingĩra online na ũgakĩheana kaũndũ gaku kũringana na mĩtabarĩre ĩrĩa tũgũtabarĩra na kũbanga mathaa maitũ hamwe nawe. Na no ngorwo wĩ mũhunjia no tũgũkorwo hihi na mũthenya wa kũheana kĩhunjio kĩu nĩgetha nao andũ mathiĩ mamũkĩrĩte ũtaũku mwega wa kũheo ndeto na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũmũthĩ na no ngorwo nĩ twacererwo hanini, nĩ tũthiĩte wega na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kĩbindi gitũ gĩa kũhũra nyĩmbo kĩrĩa tũrĩkaga. Tũtihũraga nyĩmbo mwena wa YouTube, twĩrutaga show citũ, twaruta show rĩu mĩena ĩyo ĩngĩ tũgagĩkorwo tũkĩhorerete oro ũguo tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ ndamũhoya ihinda rĩega, ndamũhoya thayũ mũingĩ, ndamũhoya mwĩharĩrĩrie na show, ndamũhoya mwĩharĩrĩrie na gũtũthikagĩrĩria, mwĩharĩrĩrie na gũtũrũmĩrĩra, ona mwĩharĩrĩrie na gũ share show citũ inyuĩ arata akwa endwa, inyuĩ arata akwa Facebook, arata akwa a YouTube, fans akwa othe, nĩ ndamũhoya ũthikĩrĩria mwega rĩrĩa mũkũgĩa na ihinda rĩa gũtũthikĩrĩria kana mweke ũcio. Ngai akamũrathima o harĩa mũkĩrĩ. Nĩ tũgũthiĩ na show nyingĩ na mbere kũringana na harĩa Ngai egũtũhotithia na nĩ njũĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Ndakĩhoya mũgĩe na ihinda rĩega na ũrĩa wanyu John Mũngai kũhĩtũkĩra ceceni ĩno ya Njũng'wa Diaspora Media kũrĩa Birmingham, na nĩ tũgĩthiĩte wega na nĩ mũkĩũĩ tũkĩrĩ nginya na television itũ na rĩu redio nĩ tũrakĩenda ĩbume mũno tondũ nĩ ĩgũtamba na kũu gwitũ. Nĩ mũĩ ithuĩ tũkĩhũthagĩra ũhoro wa online na nĩ tũragĩkenera ũndũ ũcio mũno mũno makĩria. Mũrathimwo na mũthiĩ na mbere ona gũshare ndũmĩrĩri ĩno itũ, na arĩa matatũhete subscribers ciake ciao mathiĩ na mbere na gũtũhe na gũtũhoera ona kũrĩ arata, na mũno makĩria kũhoera redio ĩno ĩgĩe na ũritũ mũingĩ nĩgetha onayo ĩcoke kũnyitĩrĩra andũ erĩ kana atatũ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Tũrĩ ona andũ me Nairobi na ngacokia ngatho nĩ ũndũ nĩ meharĩrĩirie kũruta show ciao, maharĩrĩrie show cia bata mũno nĩgetha oro na inyuĩ mũciende, nĩgetha ona ũigue hihi wĩna interest ya kwenda gwĩka oro kaũndũ na nĩ ũkũrathimwo. Ti itherũ no nginya ũrathimwo nĩ ũndũ weka wega nĩwe weĩka na weka ũru nĩwe weĩka. Mahinda mangĩ nĩ tuonaga tũmaũndũ tũngĩ arĩ tũũndũ tũnini na wahota gwĩka kaũndũ kanini gagagũtũria hihi wĩ thutha mũno kana hihi wĩcokagĩra nĩkĩ gĩatũmire njĩke ũguo. Rĩu maũndũ ta macio magagĩikaraga magĩkũhĩngaga, na nĩ wega gwĩciria rĩrĩa ũreka ũndũ kana rĩrĩa ũroiga ũndũ, nĩ ũndũ maũndũ macio mothe mathiaga makuanĩte, nĩ ũndũ gĩtĩo kana kwendeka kwa mũndũ nĩ gũthũkagio no kaũndũ kanini, yani ũigĩrĩrĩku wake ũkaga gũkorwo wĩ wa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩkĩo niĩ ndĩrathiĩ ngĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe twĩ nao na arĩa tũnyitanĩire nao gũkorwo na ũigĩrĩrĩki mwega na wa kũnyita mbaru mũno makĩria oro mũthenya. Manjĩraga redio nĩ tũramĩbatara makĩria mũno bũrũri witũ wa Kenya na kũrĩa mwena wa Saudia. kũrĩa Ngabu guothe, andũ acio othe no mabatarĩte redio ĩno na nĩ manjĩkĩrĩte hinya mũingĩ mũno, ngacokia ngatho mũno kũrĩ o, na Ngai amarathime na amahe mahinda mega, atuĩke wa kũmagitĩra ona ona ithuĩ taguo gũkũ diaspora, atuĩke wa gũtũgitĩra rĩrĩa tũgũkĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ na mĩhang'o ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngwenda kuga gũkũmũkinyĩria hau, mũrathimwo mũno. Ndahoya ndĩnyihĩtie wĩtĩkĩrĩku wanyu na nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩra gũkorwo ndĩ ũmwe wanyu na wa ceceni ĩno, na mũgetĩkĩra kũnyũmĩrĩria na kũnyita mbaru kwa nyiti mũritũ mũno kuma rĩrĩa ndamĩambĩrĩirie. Ngatho icio ciamũkĩra ciothe nĩ cianyu, na gũtirĩ ũndũ tagaja tũgũthiĩ tũkĩheanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũkwaria mangĩ maingĩ tondũ ceceni ĩkĩrĩ igũrũ, na rĩrĩa tũgũgĩtua kũgĩcokanĩria ciũria no tũgũthiĩ tũgĩcokanagĩria. Ũguo ndamwĩtĩria mahinda mega.